Rĩtwa njĩtagwo JM Kariuki, na tondũ ndaraca nĩ ĩraĩ changamoto ĩrĩa nene ya kũhota kuma mũrĩmo ũyũ tũthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, ũguo na mũndũ angĩrwara mwena ũyũ ndangĩhota gũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, na ona cukuru nĩ kũhingwo ihingagwo hĩndĩ ĩrĩa ndaraca ĩno yaihũra. Angĩkorwo ona mũndũ angĩkorwo na mazao make ma mũrĩmo ũyũ atĩ no ende nginya gũtwara thoko ya Juja Farm kana gũtwara thoko ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ, ndangĩrahotire nĩ ũndũ wa barabara. No rĩu macio mothe ũmũthĩ nĩguo mũico wamo. Ndĩrona ĩngĩhũthĩra around 2.5 million, na mbeca icio icangĩtwo percentage ĩrĩa nene ĩcangĩtwo nĩ aruti a wĩra a State House, na marĩa aruti a wĩra kũu na makerutĩra biũ, o mũndũ arutagĩra akaruta uwezo wake nginya tũhote gwaka ndaraca ĩno nĩguo tũteithie aikari a mũrĩmo ũyũ na mũrĩmo ũyũ, na ithuĩ tũteithĩkĩre oho hamwe nao. Kwa njĩtagwo Lucy Wanjirũ, tũkoretwo na thĩna wa ndaraca atĩ gũthoma nĩ tũrakoragwo na thĩna mũingĩ mũno tũgĩũka cukuru. Ciana tũheagĩrwo mũrĩmo ũyũ twagĩte njĩra ya kũringa. Marĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Mbithe. Ire mathĩna maingĩ, mbere bara gũtiarĩ, twatũgũtire na moko bara ĩno, tũgĩcoka tũkĩoya hũma na macembe tũkĩanjĩria kwenja bara, tondũ na rĩrĩa twarwaria mũndũ ithuĩ no tũnyitanire moko na tũtume itanda cia ngũnia nĩgetha tũmũringie haha, tondũ hakoragwo na thĩna mũingĩ mũno. Ndaraca ĩno tũkoretwo twĩna thĩna mũno, tondũ rĩrĩa rũĩ rwaihũra tũbindagwo tũkaima Juja Farm tũgathiũrũka kĩndũ kilomita 18 nĩgetha tũke gũkũ mũrĩmo nĩ ũndũ wa rũĩ kũihũra. Gũcokia ngatho nĩ JM nĩ ũndũ ũguo oka atũteithie nĩgetha, tondũ kuma Juja Farm kinya nĩ kilomita ta 2, no rĩrĩa rũĩ rwaihũra ndaraca ĩno yaihũrĩrĩrwo tũthiaga kilomita 18. Amarĩtwa njĩtagwo John Kĩbĩra wa Ndego. Nĩ rũgano rwa Juja Farm na theta ĩng'ima, tondũ tũtũraga gũkũ mĩaka ĩyo yothe nĩ tũthuranaga, no tũratũraga itũra rĩriganĩire. No mũthenya wa ũmũthĩ itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩkũgĩa na ngumo nene, nĩ itũra rĩkũgĩa na magegania, nĩ itũra rĩgũkũria kuma Mũnyũ gũthiĩ nginya Nairobi.